Gĩikaro kĩrĩa kĩraharĩirio gũthikĩrĩria mawoni ma mũingĩ harĩ waki wa ndemu nene 100 cia gĩkĩro gĩa gatagatĩ 1000 o ũndũ ũmwe na ndemu nene 4000 nĩguo kũnina thĩna wa maĩ bũrũri-inĩ kĩragarũrũkire na gũtuĩka kĩharo gĩa gũthĩĩra nyĩmbo thutha wa aikari a Gatũndũ ya rũgongo kuga kũrĩ na njama hithe ya thirikari kwenda kũhetũkia waki wa ndemu ya Ndarugu na njĩra cia ngungo. Ona gũtuĩka mũcemanio ũyũ nĩ ũrambĩrĩirie, nditimũrano ĩratumũkire rĩrĩa aikari maramenyire kũrĩ na maratathi ma kambuni ya ũtambia na ũheani wa maĩ ya Athi marĩa aikari marabatiĩ gwĩkĩra kĩrore nĩguo kuonania nĩ marekinyĩtie. Maratathi marĩa marekũĩire nĩ makũhetũkia waki wa ndemu ya Ndarugu. Public participation nĩgetha ĩtuĩke effective ĩtwarwo kũrĩa andũ marĩ. Tũtinenda mũno ũhoro ũcio tondũ wa gwĩtwo na ngathĩti na andũ othe matithomaga ngathĩti, so ngona rĩu nĩ ihĩtia rĩmwe rĩonekire. Na ona twatonya ũguo nĩ tũmenyire handũ haha he kĩihũ kiumbĩke, tondũ mũndũ ũrĩa ũtũtongoririe ambire kuga tũtikarie ũhoro wa ndemu, twarie ũhoro wa two water pads, no thĩinĩ wa notithi ĩyo kũrarĩtio ũhoro wa mega dams 100. Marĩ na marũrũ maingĩ, aikari aya na arĩa mahithũrĩtie maramenyirie ũhoro wĩgiĩ mũcemanio ũyũ wa mũingĩ kũhetũkĩra ndũmĩrĩri ngathĩti-inĩ. Maugĩte thirikari ĩrathugundaga kũhũthĩra njĩra cia ngungo kũhetũkia waki wa ndemu ya Ndarugu ĩrĩa maugĩte yuraga ĩkĩaga ndĩgwakwo mĩgũnda-inĩ yao. Na ũhoro ũrĩa watũmakia nĩ atĩ ambunge a Kiambu othe arĩa merĩga gũthiĩ gwa Thũita matinoka ona ũmwe gũkũ, ona gũtiuma andũ a kaunti kana andũ ma MCA. Andũ arĩa moka mũcemanio korwo andũ a Gatũndũ North nĩ mehera ũguo kũiyũrĩtwo, ũngĩatigara andũ atatũ kana ana. Ithuĩ tũrakarĩte tondũ nĩ tũhiũrĩtio mũno. Tũgwĩciragia tuoka rĩngĩ ona gũthomithio, kumbe tũgũkĩte na he andũ angĩ marahũrĩirwo thimũ marerwo moke nĩgetha makorwo makĩhetũkia ndemu, no na ithuĩ tuoka mbere twamakora nao matuĩka a kũra arĩa marokĩte gũkorwo makĩhetũkia ndemu, na ithuĩ nĩ twarega na mũgambo ũmwe twauga Gatũndũ North tũtikwenda ndemu ĩngĩ. Maugĩte ona thengia ya kũheana mĩgũnda yao kũrĩ thirikari ya ndemu ya Karĩmĩno, tabarĩra ĩyo ya maĩ ndĩigana kũmaguna amu maĩ mayo matambĩtio matũũra-inĩ ma Juja, Ruiru na Nairobi. Rĩrĩ aikari mathiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ wagi mũkĩrũku wa maĩ ma kũnyua. Nĩ tũneanĩte memorandum nyingĩ kwa Athi Water tũkaheana itũmi citũ na tũngĩhoya thirikari ĩtũthikĩrĩrie tondũ ũyũ ti ũhoro wa kũgucania na tũtirĩ na thĩna na thirikari ĩhe andũ angĩ maĩ. Tondũ ndĩrariga rĩu ndoywo rĩ ngũtwarwo kũ nĩ kũ ona korwo no nyendie tũrigũ na nyendie kĩrĩa kĩngĩ rĩ gũthiĩ na tũbia tũu kũ nĩ ngũhota gũthiĩ gũgĩetha ũtũro ndingĩhota niĩ. Nĩ gũkorwo atĩ ona ya Karĩmĩnũ andũ matirĩkĩtie gũkorwo makĩrĩhwo na nĩ ũraigua mathĩna marĩa twĩ namo, gũtirĩ maĩ, gũtirĩ maĩ ma kũrĩma, ona hau henyewe Kamwangi rĩ gũtirĩ na maĩ. Ministry ya maĩ ĩbangĩte ciikaro ta ici kaunti-inĩ itiganĩte irĩ cia kũrung'a ciĩgiĩ waki wa ndemu 100 nene, ndemu cia gĩkĩro gĩa gatagatĩ 1000 o ũndũ ũmwe na ndemu nini 4000 iria thirikari ĩratanya nĩ ikũnina thĩna wa maĩ guothe bũrũri-inĩ na oho kũgacĩrithia ũkũria wa irio na njĩra ya gũitĩrĩria mĩmera maĩ ĩka-inĩ 400,000 guothe bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.